Ĩ hihi kwĩna andũ a Ngai matigarĩte? Niĩ no ngwĩre mekuo, mekuo, kwĩna andũ a Ngai matigarĩte. Karibu sana thĩiniĩ wa channel ĩno, njĩtagwo Maggie na thĩiniĩ wa channel ĩno ndĩmũthomagĩra Bibilia na Gĩkũyũ, tũgatuĩka a kũmenya gwĩbundithia kiugo kĩa Ngai na Gĩkũyũ. Aim itũ nĩ tũkagaya muoyo wa tene na tene na tũkona ũthamaki wa Ngai. Thĩiniĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Tũgũthoma rũgano rwa Elijah, no reke ngũkaribishe mũno, kwĩna andũ ageni marajoinire channel ĩno. Karibuni sana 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 sana. Tũthomaga chapter chapter chapter, tũgathiĩ ĩyo ĩngĩ, tũgathiĩ ĩyo ĩngĩ. No ũmũthĩ rĩ, nĩ ndakinya thĩiniĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Athamaki, no tiho ndĩ, ndĩ ibuku-inĩ rĩa Ndari, no ũmũthĩ ndĩrenda gũthoma ibuku rĩa Athamaki wa mbere 19, Elijah kũũrĩra Horebu. Elijah arora nĩkĩ na nĩ mtumishi wa Mungu? Elijah araigua guoya nĩkĩ? Elijah arakinya handũ akaga hinya nĩkĩ? Tondũ ona ithuĩ nĩ tũkinyaga handũ tũkaga hinya, tondũ nĩ tũkinyaga handũ tũkagĩa na guoya, tondũ sisi ni binadamu, sisi ni binadamu. Na Ngai ti atĩ nĩ ara, Bibilia ĩrekondete rũgano rũrũ rwa Elijah rũkuonia atĩrĩrĩ, Kwaga hinya gwaku wĩ ta mũtungatĩri-rĩ nĩ kawaida. Wĩ ta mũtungatĩri-rĩ, we Ngai etĩte na ma na roho-rĩ, kwaga hinya gwaku-rĩ, kũigua rĩmwe ndũrenda gũthiĩ na mbere-rĩ nĩ kawaida. Tondũ nĩ tũrona Elijah nĩ akinyire handũ ta harĩkũ? Hau. Hau ũkinyĩte-rĩ, hena mũndũ wanakinya. Koguo ndoka ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, thiĩ mbere ya Ngai hoya, ĩra Ngai maũndũ marĩa marakũgia na Ngai nĩ egũtuĩka wa gũgũteithia. Tondũ Elijah nginya akinyire handũ akĩra Ngai, Ngai no niĩ wiki ndigarĩte. Ngĩmwĩra aca, kwĩna andũ angĩ, kwĩna andũ angĩ matigarĩte. Koguo ndoka ngwarĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, ona andũ a Ngai nĩ moragwo nĩ hinya, ona andũ a Ngai nĩ matukanagĩrwo. Ona andũ a Ngai nĩ maiguaga rĩu no makinyire mũico wa mũtũrĩre. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ Ngai akoragwo amatiganĩirie, aca, Ngai akoragwo hamwe nao. Nĩ ũmũndũ, rĩmwe nĩ gũtukanĩrwo tu, nĩ ũmũndũ tu ũtũmaga tu wĩigue ũguo, no Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ na nĩ atũheaga hinya, nĩ atuongagĩrĩra hinya na tũgatuĩka a gũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo gĩake na tũgatuĩka a gũthiĩ na mbere na kũmũmenya mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Rekei tũthome Elijah kũũrĩra Horebu, no kambere tũthomete rĩ, rekei tũhoe Ngai atuĩke wa gũtũtongoria. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma tũnua-inĩ twitũ baba. Nĩ wagĩte mahinda me mothe, maũndũ marĩa mothe mekĩkaga me mega kana me ũru, Ngai ugaga nĩwe ũtũmaga mekĩke ũguo baba. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watuĩka wa gũtũrathima. Niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩaku baba, ndahoya ũtũtongorie, ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũtũrũĩrĩre haro citũ, na ũtũhe roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũteithia rĩrĩa tũgũthoma kiugo gĩaku gĩtheru tũtuĩkage a gũkĩmenya baba. Mwathani Ngai wakwa, tongoria channel ĩno, reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ngiri cia andũ, magana ma andũ, arĩa othe ũngĩenda matuĩke a gũkĩigua Mwathani, na gĩtuĩke gĩa kũmahe mwĩhoko atĩ ona ũngĩkanorwo nĩ hinya Mwathani, menyaga twĩ hamwe. Ona tũngĩkanorwo nĩ hinya tũkamenyaga atĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ baba. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro gitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru baba na rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Elijah kũũrĩra Horebu. Na rĩrĩ, Ahabu akĩra Jezebeli ũrĩa wothe Elijah ekĩte, o na ũrĩa oragithirie anabii othe a Baali na rũhiũ rwa njora. Nĩ ũndũ ũcio Jezebeli agĩtũmanĩra Elijah mũndũ akamwĩre atĩrĩ, Ngai ciakwa irogũthũũra, o na ikĩrĩrĩrie gũgũthũũra, angĩkorũo ihinda ta rĩrĩ rũciũ ndigatũma muoyo waku ũhaane ta wa ũmwe wa anabii acio ũroragire. Elijah agĩĩtigĩra. Elijah agĩĩtigĩra. Akĩũra nĩguo ahonokie muoyo wake. Akinya Birishiba kũu Juda, agĩtiga ndungata yake kuo, no we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya ũmwe na mũthenya ũmwe na kũu werũ-inĩ. Agĩkinya mũtĩ-inĩ wa mwethia, agĩikara thĩ kĩĩruru-inĩ kĩaguo, akĩhoya akue. Akiuga atĩrĩ, Jehova nĩ nyonete mathĩna ma kũnjigana, oya muoyo wakwa, niĩ ndirĩ mwega gũkĩra maithe makwa ma tene. Agĩkoma toro hau rungu rwa mũtĩ ũcio. O rĩmwe mũraika akĩmũhutia, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra ũrĩe. Akĩĩhũgũra, na hau mũtwe-inĩ wake haarĩ na mũgate wahĩhĩtio na makara mahiũ, na nĩ haarĩ na ndigithũ yarĩ na maĩ. Akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩkoma rĩngĩ. Mũraika ũcio wa Jehova akĩmũkora hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ũkĩra ũrĩe, nĩ gũkorũo rũgendo rũrĩa rũrĩ mbere yaku nĩ rũraihu mũno. Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra, akĩrĩa na akĩnyua, akĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa irio icio. Agĩthiĩ matukũ 40, mũthenya na ũtukũ, nginya agĩkinya Horebu, kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Kũu agĩthiĩ agĩtonya ngurunga akĩraara ho. Jehova kuumĩrĩra Elija. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra arĩ o kũu, gĩkĩmũkinyĩra, akĩũria atĩrĩ, Elija, ũreka atĩa haha? Nake agĩcokia atĩrĩ, Niĩ ngoretwo ndĩ na kĩyo kĩnene nĩ ũndũ wa Jehova Ngai Mwene-Hinya-Wothe. Andũ a Isiraeli nao nĩmaregete kĩrĩkanĩro gĩaku, makamomora igongona ciaku, na makooraga anabii aku na rũhiũ rwa njora, no niĩ nyiki ndigarĩte, o na rĩu o na niĩ nĩmarageria kũnjũraga. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Uma ũthiĩ ũrũgame kĩrĩma-inĩ mbere ya Jehova, nĩ gũkorũo Jehova akĩrĩ kũhĩtũkĩra ho. Hĩndĩ ĩyo rũhuho rũnene rwa hinya rũgĩatũra irĩma na rũgĩthethera mahiga mbere ya Jehova, no Jehova ndaarĩ rũhuho-inĩ rũu. Thutha ũcio, thutha wa rũhuho gũkĩgĩa gĩthingithia, no Jehova ndaarĩ gĩthingithia-inĩ kĩu. Thutha wa gĩthingithia gũkĩgĩa mwaki, no Jehova ndaarĩ mwaki-inĩ ũcio. Na thutha wa mwaki ũcio gũgĩũka mũgambo mũceke mũhooreru. Rĩrĩa Elija aaiguire mũgambo ũcio, akĩguucia nguo ciake akĩĩhumbĩra ũthiũ, na akiuma akĩrũgama mũromo-inĩ wa ngurunga. Hĩndĩ ĩyo mũgambo ũkĩmũũria atĩrĩ, Elija, ũreka atĩa haha? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, Nĩ ngoretwo ndĩ na kĩyo kĩnene nĩ ũndũ wa Jehova Ngai Mwene-Hinya-Wothe, na andũ a Isiraeli nĩ maregete kĩrĩkanĩro gĩaku, makamomora igongona ciaku, na makooraga anabii aku na rũhiũ rwa njora, no niĩ nyiki ndigarĩte, o na niĩ-rĩ, nĩ marageria kũnjũraga. Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Ũkĩra ũcoke o na njĩra ĩrĩa wokĩra, ũthiĩ nginya werũ wa Damasiki. Wakinya kuo-rĩ, ũitĩrĩrie Hazaeli maguta atuĩke mũthamaki wa Suriata, ũcoke ũitĩrĩrie Jehu mũrũ wa Nihushi maguta atuĩke mũthamaki wa Isiraeli, na ũitĩrĩrie Elisha mũrũ wa Shafatu wa kuuma Abeli-Mehola maguta nĩguo atuĩke mũnabii ithenya rĩaku. Jehu nĩakoraga ũrĩa wothe ũkaahonokia rũhiũ rwa Jehu nĩakooraga ũrĩa wothe ũkaahonokia na rũhiũ rwa njora rwa Hazaeli, nake Elisha nĩakooraga ũrĩa wothe ũkaahonoka rũhiũ rwa njora rwa Jehu. Na rĩrĩ, nĩndigarĩtie 7,000 thĩinĩ wa Isiraeli othe, arĩa matarĩ maaturĩria Baali ndu na matarĩ maamĩmumunya. Nĩ ũndũ ũcio Elija akiuma kũu agĩthiĩ agĩkora Elisha mũrũ wa Shafatu aacimbaga na ndegwa 12 ciohanĩtio na macooki, igĩrĩ igĩrĩ, nowe aatwarithagia icooki rĩa 12. Elija agĩthiĩ harĩ we na akĩmwĩkĩra nguo yake ya igũrũ, nake Elisha agĩtiganĩria ndegwa ciake akĩrũmĩrĩra Elija. Akĩmwĩra atĩrĩ, Njĩtĩkĩria ngoige baba na maitũ ũhoro njoke njũke tũthiĩ nawe. Nake Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, Coka, kaĩ arĩ atĩa ndagwĩka? Nĩ ũndũ ũcio Elisha akĩmũtiga, agĩcoka akĩoya ndegwa icio ciake cia macooki, agĩcithĩnja, agĩakia mwaki na mĩraũ, akĩruga nyama, agĩcihe andũ makĩrĩa. Thutha ũcio akiumagara, akĩrũmĩrĩra Elija, agĩtuĩka mũteithia wake. Amen, amen, amen. Reke njarie thĩinĩ wa video ĩyo ĩngĩ ũrĩa ndathoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki wa mbere. Ndakũhoya na gĩtĩo kĩnene tuĩka tu wa gũthikĩrĩria video ĩyo.